Tũnyite ũgeni secretary witũ. Anĩrĩre maũndũ. Mwathani agocwo kanitha. Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ahonoketie akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ ndĩramũthaitha ngamwĩra ndikwenda kuma ho, ngwenda nyite guoko nĩgetha ndongorie na niĩ nduĩke wa gũkagaya muoyo ũcio anjĩrĩire. Rĩtwa nĩ Anua Mũigai na ndĩkĩrĩ mũhonoku na ngwanĩrĩra handũ ha karani tondũ nĩ muonire oima na wĩra ũngĩ nĩkĩo ndanyita itemi rĩu. Tũkwanjĩrĩra na marũa me haha moimĩte Kaboi Girls High School. Kwĩna mathenya ngana vacancies na nĩ wega aciari ngano andũ arĩa me gũkũ ũngĩkorwo he mũndũ ũĩ wĩkĩte maũndũ maya merĩ marendekana nĩ wega kũmwĩra tondũ mawĩra mena thĩna na rĩrĩa moimĩrana no haha hakuhĩ nĩ ũru gũgĩtuĩka andũ a mwena ũngĩ nĩo maroka kũihũria na rĩngĩ within us community ya Kaboi kwĩna mũndũ ũngĩruta wĩra ũcio. Ithenya rĩa mbere nĩ rĩa school matron. School matron na mo maũndũ marĩa marendekana akorwo na mĩaka 35 years and above, akorwo gender akorwo mũtumia nĩwe female na gĩthomo nĩkĩo academic qualifications akorwo wa form 4 leaver and above. Ewe ge professional qualifications akorwo na certificate and above in housekeeping training. Hakerwo NB, previous experience as a school matron will be an added advantage. Gũcia twĩ hamwe nĩ tũratwarana. Akorwo wa mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ, akorwo mũtumia, akorwo akinyĩtie gĩthomo form 4 na gũthiĩ na igũrũ, na akorwo ena certificate ya housekeeping training, na angĩkorwo arutĩte wĩra cukuru handũ hangĩ school matron nĩ egũkorwo na mũnyaka wĩiga igũrũ. Applications cikerwo ciandĩkwo. Applications with copies of certificates and testimonials can be dropped in school or be sent to the undersigned through the email or postal address latest 17th December 2020. Koguo mweri 17 December nĩguo mũndũ arendwo akorwo ekĩte maũndũ macio na andũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena interest nĩ egũkĩheo iratathi rĩrĩ nĩgetha arĩthiĩ through wega. Ũcio ũngĩ nĩ clinical officer kana clinician. Nake arendekana mũndũ valid practicing license. Koguo mũndũ ũkoretwo agĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa clinical officer. Age 30 years and above. Mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ. Gender preferably a lady. Koguo kũngĩhoteka akorwo mũirĩtu kana mũtumia. Ready to stay in the school compound day and night when the school is in session. Koguo mũndũ ũĩharĩirie gũkara cukuru ũtukũ na mũthenya mahinda marĩa cukuru ĩrathiĩ na mbere. Nginya NB hakerwo weekends, public holidays are working days. Tondũ mwakĩigua nĩ mũndũ ũrarora airĩtu, koguo nginya weekends na public holidays icio nĩ arĩkoragwo wĩra-inĩ. Onake kwandĩka marũa na aneane certificates ciake na maũndũ mothe onacio irerwo ikinye mweri 17 ũyũ twĩ naguo wa December 2020. Na mwandĩki nĩ the Secretary Board of Management. Koguo ũngĩkorwo mũĩ mũndũ nĩ wega okĩire nĩgetha agĩthiĩ through wega na nĩgetha ahote kũria wĩra atuĩka wa kũruta wĩra ũcio. Haha hena kandi ya Nyambũtũ, Rebecca Nyambũtũ, nĩ mwarĩirio kiumia
kana nĩ twarĩirio kiumia nĩ nyina wa Daudi tũgĩtĩrwo hikio wa mwana wao, na niĩ no kũmũririkanio hanini. Aciari nĩ Stephen Gĩtaũ Kĩmani, na aciari mwena ũcio ũngĩ tũgĩtinda tũgĩkiuga tondũ tũtimoĩ, no kana tũgakĩmamenya hĩndĩ ĩyo. Wakerwo igongona-inĩ rĩa ũhiki wa ciana ciao Rebecca Nyamboto na James Wainaina, na rĩgakorwo Africa International University Chapel mũthenya wa gatano mweri 18 ũyũ twĩ naguo wa December thaa 4 cia rũcinĩ. Na ngĩigua nyina wa Daudi oiga mũndũ ũrĩa ũngĩigua no ende kũmatwara eyandĩkithie, okorwo ndikũhĩtithie tiguo nyina wa Daudi eyandĩkithie, na nĩ mũthenya wa gatano ka mweri 18, nĩ wega mũkĩnyita hau ti Juma. Nako gakundi gaka bara B nĩ megũthoma ũmũthĩ thaa 10 kwa Macharia wa Mbũgua. Na haha hena kĩmenyithia kĩa youth maroiga atĩ nĩ wega mũmarũmĩrĩre arĩa mena thimũ cia smartphone. Mũndũ no athiĩ Facebook PCA Kaboi Church kana YouTube Kaboi Church, nĩ mũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere tondũ me rĩera-inĩ, na akĩrwo nĩ from ICT department. Nao tũrani tuothe twa district nĩ marorio mũthenya wa rũciũ manyitanĩte hamwe na elders mandĩke report cia district o andũ kwao ũrĩa makoretwo mwaka mũgima magĩka, nĩ makĩoyo andũ kwao kwa ũrĩa makoretwo magĩka na harĩa makinyĩte ũguo, na reports icio irendwo irehwo rũciũ hamwe na tũrani twa ikundi groups secretaries, onao nĩ marendwo mandĩke report cia ikundi iria twandĩkaga annual report o mwaka nĩ ciandĩkagwo, nĩgetha icoke yandĩkwo ĩmwe ya kanitha, na ĩmwe ya kanitha coke forwardwo inengerwo session clerk, nĩgetha nake nyitanie cia mĩciĩ yothe andĩke cia parish, na irendekana rũciũ. Na nĩ wega gwĩka ũguo na gwathĩka tondũ nĩ mũigua tũithuĩ iki Kambũi, koguo ithuĩ Kambũi tũngĩtĩria ũhoro ũcio tũratĩria parish ng'ima, twatĩria Kambũi tũgũtĩria parish ng'ima tondũ session clerk ekwandĩka cia mĩciĩ yothe, koguo Kambũi tũngĩhĩtia mũmenye twahĩtie parish ng'ima. Koguo nĩ twamũthaitha na twamũringĩrĩria district report ciũke rũciũ na cia ikundi onacio ciũke mũthenya wa rũciũ. Naguo haha nĩ ngũthoma ũrĩa andũ makoretwo marutĩte mweri-inĩ ũyũ wa November, kuma first rũgũka ũguo nginya November harĩa rathirĩire. Ndathi-inĩ B nĩ mahotete kũrutĩra Ngai indo 57,720. Na mũririkane twerĩtwo o gakundi gacarie 50,000 nĩguo kwa iguithanĩtio tũkorwo tũcarĩtie 50,000, na rĩu gakundi gaka ka ndathi-inĩ B nĩ kahotete gũkinyia 50 na gagakĩria na 7,720. Nĩ mekĩte wega na Ngai wa muoyo marathime na athiĩ akĩmekaga maũndũ mega na manene. Ndathi-inĩ A nao mahotete kũruta 27,710. Acio matihotete kũhutia ngoru, no Ngai nowe gũkĩmeka wega. Kambara B nao nĩ mahotete kũruta 39,930. 39,930. Onao no matigĩtie na no megwĩthi magĩkaga wega. Kambara A nĩ mahotete kũruta 22,700. Onao nĩ matigĩtie. Mũkeo
nĩ mahotete kũruta 32,700. Ona matihutĩtie ngoru, no megũgĩka ũndũ mwega. Kaboi hiyo nĩ mahotete kũruta 45,000, nĩ matigĩtie 5,000 no megũgĩthiĩ na mbere tondũ wĩra wa kanitha ndũkĩrũgamaga. Rĩa Gĩthu marutĩte 20,350. Ona no megũgĩthiĩ makĩgĩka maũndũ mega. Ngenia makaruta 28,950. Ona me bado. Mũkũyũ nao nĩ mahotete kũruta 13,550. Koguo no gakundi kamwe kahotete kũhingia na gagakĩria. Tũngĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩrutanagĩria tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha twaramĩrie mĩhaka na ithuĩ twĩtĩkĩra kwamũra indo iria twaheo nĩ Ngai nĩgetha tũhingie, tondũ tũraheirwo nĩ session nginya mweri 20 wa December. Andũ othe mahingie mbeca icio, na rĩrĩa tuma local church nĩ gwatuka tondũ wĩra no ũragĩthiĩ na mbere wa kanitha ndũrũgamĩte, nĩ tuongererwo ingĩ, na Ngai nĩwe gũtuĩka wa gũtũteithia tũthiĩ ciothe tũtuĩke a kũruta twĩ hamwe. Koguo nĩ wega twathĩkĩra mũgambo ũcio wa session mweri 13 nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, andũ makageria merutanĩrie na mweri 20 nĩgetha andũ mone nĩ mahingia balance yao na marũga mbere nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkĩrutaga icio ingĩ. Na Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Amen. Okay, nyongere kaũndũ kanini. Nĩ twathomerwo wega mũno nĩ karani. Maũndũ macio ũrĩa andũ mekĩte mweri wa Novemba wambĩrĩirie mweri 1 na mweri 8, 15, 22 na 29, ciumia 5, na andũ nĩ maigua harĩa marĩ. Na amwe nĩ mathiĩte makarĩkia, angĩ marĩ haha 13. Rĩu rĩ, hau hatirĩ ũndũ wa kwĩrwo, nĩ mũndũ ethime na ahoe Ngai. No nĩ tuma na kĩama rũcinĩ rũrũ kĩa local church committee yugire atĩrĩrĩ, na nĩ wagwetwo wega, nĩ tuongererwo 50. Andũ acio no manjĩrire atĩ niĩ ngwendaga kũmongerera 30. Moige tuongerere 50 nĩgetha mũndũ ngerwa ũngĩkĩrwo nini andũ othe nĩ megwĩka atĩa? Matikũrũga. Matwĩra tũgũcaria ingĩ 50 twahĩtũkia ũhoro ũcio. Rĩu haha hena iria ciĩtagwo balance iratigarĩte, wongerere ingĩ 50. Rĩu andũ aitũ twaheana ciumia 2, mweri 13 na mweri 22. Ciumia icio 2 rĩu tũtirĩ na ciumia 5, nĩ ciumia 2, andũ mathiĩ macarie icio ingĩ ciatigara. Tondũ nĩ mwaigua atĩ, na nĩ oiga wega mũno, atĩ wona wa hagĩa na kũgonderera watĩria parish ng'ima. Mũciĩ witũ wa Kambũi wagonderera ũgatĩria parish. Ithe mũtirakĩona hau ti ta hega. Tũkakĩheo rĩtwa rĩtakĩrĩ rĩrĩa ritũ. Koguo tũhoe Ngai mũno. Ngwenda gũkindĩra hau nĩgetha tweka ũrĩa kwagĩrĩire tũkarathimwo. Na mũndũ akenaga mũno rĩrĩa ekĩte wega. Mũndũ akenaga na agakoma toro wega rĩrĩa wĩkĩte ũrĩa Ngai endaga. Na nĩ ngwĩta ithe wa Nyambura nake atwĩre kaũndũ kangĩ ka mweri 13. Ngũthiĩ na ihenya no nĩ njũĩ nĩ mũgũthikĩrĩria nĩguo. Haya, ngũthiĩ na ihenya no nĩ njũĩ nĩ mũgũthikĩrĩria nĩguo. Ĩni arĩa me harĩa thutha nĩ mathikĩrĩirie wega mũno. Kambũi tũrĩa arathime nĩ Ngai.
aya angĩ meku makoragwo marĩa ingĩ gũtũcinda, no ti ũingĩ ũrutaga wĩra. Nĩ hinya waũ? Nĩ hinya wa Ngai. Kambuni nĩ tuonaga riri wa Ngai o ihinda kwa ihinda, o ihinda kwa ihinda. Ũgoka ũguo ũkona ũcio nĩ Mwathani, atĩ ithuĩ twĩtuaga tũkenyihia rĩngĩ, no tũtiraririkana Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩwe ũnenehanagia. Ithuĩ tũkeona ta tũrĩ anini. Tũtirĩ anini tũngĩkorwo twĩ hamwe naũ na Ngai. Nĩ mũronire mũthenya ũrĩa wa Mbũgu arokire, atindire anyitĩte, kwanyitagwo kĩbahaca ũguo gĩgatinda kĩnyitĩtwo ũguo na andũ matiramenya nĩkĩ kĩmonanagia atĩrĩ akuma kũu kũngĩ, nĩkĩ kĩrĩa kĩnyite ũguo, nĩkĩ kĩrĩa nĩ muonire ũhoro ũcio? Tũgĩcoka tũkĩgũithĩrio o kĩrĩa twareheirwo, nĩ mũkĩũĩ nĩkĩ, na kwanja kĩaumĩte rũgongo gĩthiĩte kiumĩte nginya ona kwĩ head of state. Ngai anyitagĩrĩra andũ ake mangĩmwĩtĩkia, na tondũ kambũi nĩkuo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. As far as kanitha ũyũ witũ ũkonsanĩtwo, nĩ tuonaga maũndũ maingĩ ma magegania na tũtimenyaga maumaga kũ, no tũngĩciria wega na twagĩrĩirwo gũtaũkĩrwo atĩ nĩ Ngai. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ twacereirwo nĩ ageni acio. Rĩu ningĩ angĩ methugundĩte makauga gũkũ mweri 13 no magoka, makaga gũcagũra kũrĩa kũngĩ, no nĩ gũkũ marenda gũka gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ arĩa marĩ arutani a church school kana Sunday school mahinda mau ma tene, rĩrĩa presbytery ĩno itũ yarĩ ĩrĩa larger, atĩ nĩ ahutĩtie a kĩhumbu-inĩ, nĩ ahutĩtie a gĩthũngũri, a Ruiru, na kũu kũraya. Rĩu arĩa marutanaga church school nĩ maroka kambũi gũcokeria Ngai ngatho, nĩ kũmaiga matukũ macio na wĩra ũcio wa Ngai ũgakorwo nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Amwe merĩga gũka gũkũ, amwe matiĩrĩga, amwe ona nokorwo mathire na matirĩ maka rĩngĩ nĩ hĩndĩ maracoka. Na andũ acio magoka mũthenya ũcio wa kiumia, harĩ atungatĩri severo, no ndauga arĩa marutanaga church school tene, arĩa marutanaga hĩndĩ ya mama watoto na kũu mbere, coordinator wao kana ũrĩa manyitithanĩtie ũhoro ũcio nĩguo moke gũkũ nĩ mwarimũ wenda, na harĩ andũ aingĩ mũno a bata a wĩra wa Ngai magoka. Na rĩu magĩũka mũthenya ũcio matigoka ũguo, magoka mena kĩndũ marenda gũcokia ngatho, mena kĩndũ marenda kũruta, kũririkana wĩra mwega ũrutĩtwo kambũi na ũrutĩtwo thĩinĩ wa presbytery ĩyo nene, wĩra mwega marutaga na wĩra mwega ũthiĩte na mbere kũrutwo. Now andũ acio magoka matutongorerie gĩthomo, marute mawĩra maingĩ, na rĩu no tũkĩmũria atĩrĩ, tondũ nĩ maroka rĩ, na no Ngai nĩ akũmateithia moke na indo ciao rĩ, na moke mũno mũno na kiugo kĩa Mwathani rĩ, tũgoka tũmerorere. Na wega ũrĩa mũnene wĩho niĩ ngũnyitithania noguo chairman auga atĩ tũrenda tũnganie 50,000 ingĩ gatagatĩ ka kiumia kĩu gĩa 13 na kĩu kĩngĩ, kĩrĩa ũgoka nakĩo nĩ ũndũ wa gũikĩrĩria andũ ageni acio aitũ acio maririkanĩte kambũi gĩgatarwo nĩ kĩa district yanyu. Koguo o ũrĩa waritũhia district yanyu noguo ĩreka atĩa, ĩrokĩra, na ageni nĩ makona ona no marutaga wĩra wa Ngai, tondũ andũ acio nĩ akũrũ. Ũngĩ-imagine andũ acio a ihinda rĩu rĩa tene mangĩũka makore tũhorerete, no marigwo rĩu andũ aya ya ng'uguo rĩ, na ithuĩ tũrĩ akũrũ rĩ, mahorera atĩa? Rĩu koguo mũndũ erutanĩrie, Ngai amũteithie o mũndũ agakorwo na kĩndũ. Once again njokere kĩndũ kĩu gĩgathio district yanyu hae thĩinĩ wa iruta rĩu. Koguo mũtikauga nĩ maũndũ maingĩ, mothe nĩ manyitithanĩtio hamwe nĩguo wĩra ũcio ũhũthe. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio atene nĩ moĩ mathaa,
tondu maumaga o kuria maumaga na maithikiri, makauma o kuria maumaga na maguru, ngari ciarĩ nini muno, na magakinya kambui mathaa maria magĩrĩire ma gũthomithia kĩ church school kana ona kũu kwao maumaga hanene muno. Koguo no hakorwo he ũritũ muno makinye gũkũ maumire kwao makinyage mbere itũ. Ekei tukageria kũiga mathaa, mũndũ agerie gũka tene gũkĩra ũrĩa okaga rĩrĩa rĩngĩ, agerie gũtuĩka punctual. Na Ngai witũ nĩ agũtũrathima twaruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene, kana wĩ kĩndũ kana ndũrĩ, please ũka tũnyitanĩre na andũ acio akũrũ, andũ acio matungatĩte Ngai ihinda rĩu rĩothe na mararikana ũhoro wa church school ihinda rĩu rĩothe, tũthome nao hamwe. Ũmake sure nĩ woka Ngai akũhe ihinda rĩu na nĩ agũkũhe, na wagucĩrĩria mwana wĩ mũciĩ wa mwĩra nĩ tũthiĩ church school ũmũthĩ nĩ kũraririkanwo ũrĩa church school yathomithagio kambũ itene na kanitha iria ingĩ citũ around us. Koguo ũke na mwana, ũke we mwene, ũke na your brother, ũke na your sister, nyũmba ĩno ya Ngai ĩiyũre. Thank you muno, na Ngai nĩ agũtũrathima tweka ũguo, tondu acio nĩ andũ akũrũ. Ona arĩa tũraikara mũciĩ nĩ gũkũra atĩ ndigũthiĩ church school, ndigũka kanitha-rĩ, mũthenya ũcio acio maroka nĩ akũrũ kũrĩ ithuĩ, nĩguo nĩ akũrũ kũrĩ kĩ kũrĩ ithuĩ. Ekei tũke haja, no keep you distance na wĩkĩre parakoa na wĩthambe moko. In fact ona mũciĩ gwitũ ti safe ta gũkũ. Gũkũ nĩ kũndũ gũtheru, nĩ kũndũ andũ othe mehumbĩte na kũndũ kwĩna ngani. Gwakwa mũciĩ nanga kwĩna ngani kũrora ũrĩa hana gũtirĩ. Ndĩraroraga tũnyamũ tũtũ twĩtagwo view. Sasa ndahingũrĩra ndĩrona mũtungatĩri ũrahunjagia hau, arakiuga atĩ gũtirĩ handũ hangĩ haroragwo ũtheru wa COVID. Ona wathiĩ thibitarĩ ndũngĩkora andũ mahana ũguo tũhana. Matikipaga distance ũguo, matithambaga moko ũguo, matiĩhuraga moko ũguo. Kũndũ kũrĩa safe gũkĩra guothe nĩ kanitha-inĩ. Andũ aya mũrĩ atheru, nĩ mwĩhumbĩte wega, mawatho nĩ mũrũmĩrĩire kanitha-inĩ. Ngai nĩ agũtũgitĩra harĩa tũtangĩhota kwĩgitĩra na tũkage kanitha tũtagũtĩra. Mũthenya ũcio wa mweri 13 ekei tũke tũcanjamũke hamwe na andũ acio akũrũ acio matongoragia Presbyterian Church School, tũkorwo twĩ hamwe. Na Ngai witũ nĩ agatũrathima na nĩ agũthiĩ na mbere gũtũrathima kwĩharĩria mũthenya ũcio. Thengiũ mũno na Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũngania ngatho tũtongorio nĩ Mrs. Gitau. Wadauti ũko tũtongorie. Mrs. Funny, twaidi 10%. Nĩ ihinda rĩa kũrehe the 10%, gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũcokia ngatho, Thanksgiving, first fruit.
Kanitha reke iturugame nĩguo tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũigua tha, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twenyari-inĩ ciaku twĩgũtĩĩa, twĩkũinamĩrĩra, twĩkũnenehia, twĩkwambararia, twĩkwĩra ũrĩ mwega, ũrĩ mũtugi, ũrĩ mũthingu, no ũrĩ Ngai witũ. Ithuĩ tũtina Ngai ũngĩ tiga we. Tũkenete ma nĩ ũndũ wa wendo waku, irathimo ciaku, twacokia ngatho tondũ wa gũtwenda ũguo tũtariĩ ona tũrĩ ehia. Ũgĩtĩkĩra kũruta mũrũguo ũcio waku o mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo, agĩũka na agĩtuĩka igongona na agĩtũrĩra mathirĩ mothe, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Tũgakena tondũ tũhete rũtha rwa gũka nyara-inĩ ciaku, tũkũrehere mabataro maitũ o ta ũrĩa mahana Mwathani. Twĩgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magania. Mbere yaku Mwathani hena ndungata ciarehe indo ciao Mwathani, nĩguo magocithie na mateithie rĩtwa rĩu rĩaku itheru. Tũgagũcokeria ngatho tondũ wa kũmenda o ũguo Mwathani ũmendete. Ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega. Kĩria kũmarathima na kũmongerera. Mararamĩrie mehaka, makũmĩre ciana ngina memenyi, ndĩcokaga gũthũkangia indo ciao Mwathani. Reke mathereme, makenage Mwathani. Tondũ nĩ ũratwĩta ũtue gĩkeno gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ. Tũgakena Mwathani na tũgakũhoya wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha. O mũna ida rĩake Ngai wĩtĩkĩre kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha. Marĩ na mabataro marũgamĩtie mbere yaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmetĩkĩra na kũmaiguĩra tha. Ona ciana ciaku aya angĩ maikarĩte thĩ, kũrĩ marerirĩria Ngai na merirĩirie. Ona o mahe nyingĩ Mwathani nĩguo mahote kũhũthĩra ona kũrehe nyũmba yaku Mwathani nĩguo ikũmbĩ rĩaku rĩgĩe indo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtambũrũkĩria ithuothe guoko gwaku kwa ũrĩo, kwa gwĩka maũndũ ma ũhoti na maũndũ ma hinya. Tũgweteire tu Ngai mwega, makĩria ũguo tũkahera mehia marĩa mothe tuonete namo ma gwĩcokera na kwĩenda Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũma tũrekererie indo citũ Ngai, tũkũrehagĩre ngoro ikenete na icanjamũkĩte Mwathani, tũkĩmenyaga atĩ tũraruta igongona rĩrĩ muoyo Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ rĩategwo mbere yaku Ngai, nĩguo rĩtuĩke rĩa kũgocithia na gũteithia rĩtwa rĩaku. Rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mothi ũcio ũngĩ, mũndũ mothi offerings, mũndũ ena cio offerings. Yes. Icio ingĩ tũkĩhoera cia school. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthiĩ ona ihenya tondũ mathaa ti mega na no mũkĩũĩ no tũrarora mathaa ma thirikari marĩa tũkĩhetwo. Koguo ngwenda tũthiĩ na ihenya mũno na ngwenda gũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũharĩrĩrie. Rĩrĩa ndagwĩta tiguo gũcoka mũhuko, tũkwambĩrĩria na ciana. Ciana nĩcio ikwambĩrĩria. Tũcokerere arutani a church school. Tucoke twambĩrĩrie district
na district tũkwambĩrĩria ndathi-inĩ B tũrĩrĩkĩrĩria Ngenia. Rĩu ngwĩciria no amenya harĩa rĩũkĩra ndetana kũngĩkorwo kwĩna district ĩbangĩire na hau atĩ no kũrehe mekũrehe, na nĩ mũĩ karĩko gaitũ ka district mbeca iria tũhingagia kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mebangĩte ona nĩguo wega makĩria nĩgetha tũthare mathaa. Ndĩreciria matũrecera maitũ mwarimũ Mr. Wachira, Mr. Wachira na ũrĩa mũgũteithania nake, korwo mũndũ ahota kĩrĩa egũthagathĩte anyite na moko nĩgetha ndetana no gũka. Ciana cia church school ciothe ciare raini, ciana ciothe ciare raini na iria cienja ciĩtwo. Ciana nĩ mwahetwo kandi na nĩ njũĩ nĩ mũciendetie. Ciana ciothe ciare raini. Sawa ciana, mũndũ akanjĩra rĩtwa rĩake na akanjĩra na mbeca cigana ũkwĩrĩria haha. Mwalimu Mwiset, mwalimu church school. Mũthuri wĩ haha ena mbeca nyingĩ mũno. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Mũthuri ũcio ena mbeca nyingĩ. Weka hapa nĩ tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ, na nĩ mũkĩũĩ warega kũhũra rũhĩ ũkandehera igana nĩgetha tũgathiĩ tũthiĩte na ihenya, na ndĩ mũraihu nĩ ndĩrona nginya kũrĩa thutha. Mũirĩtu wĩ haha Imelda ena ciringi 400 tũmũhũrĩre rũhĩ. Esther Njeri ena ciringi 120 nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Monica ena ciringi 250 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Na nĩ ngũgĩra igana harĩa thutha. Wairimũ ena mbeca nyingĩ piũ, hau nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Rea Wambui ena ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Peter Muigai 450 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Daniel Ng'ang'a ena ciringi 1000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Teres Njoroge ciringi 100 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Esther Njau ciringi 100 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Edwin ciringi 120 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Sarah Wangari ciringi 650 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Alex Jongoro Karogo 300 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ.
Esther Wanjiro ciringi 50 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Stephen Jao ciringi 300 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nĩ mũtigire kũhũra rũhĩ, ngũka ndũgame harĩa ũrĩ na chairman nĩ kũnjĩtĩkĩria tũrĩthiĩ na mbere wa naigana. Hana Nyokabi Mairo ciringi 1000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Jerry ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Twĩtĩkĩre ciana ici nĩ citũ tũcitwarithie ũguo cirathiĩ. Faith Jerry ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Makena ciringi 500 ma 50. Miriam 500 ma 50 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ian Bogwa ciringi 700 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Jane Joki mbeca nyingĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Zipi ciringi mbeca nyingĩ mũno nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Brian Bogwa ciringi 200. James Geshoro ciringi 200. Samuel Jongoro 200 ma 50. Hope Jelly ciringi 100. Joan reke citarwo. Joan ũngĩ 300 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Joki 800 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Vanessa 600 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Shalon 440 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Esther 450 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Joan 1,400 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Tabe 450. Ng'endo 600 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Kairĩtu kau mbeca nyingĩ ciringi 100 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Cyprian 300. Ayub ciringi 200. Kifuja ciringi 500. Paul Giri na 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Anderson ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Francis ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wakaranu njĩra igana. Nĩ ngũka. Sylvia Waithĩra ciringi 50 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Bogua 300 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mbeca nyingĩ kũrĩ mũthuri ũcio. Jose mbeca nyingĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mũirũrĩ Gĩthirĩ ciringi 50 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwangi ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wairimũ ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Jao 440 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Sorry. Stanley Ng'ang'a ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ.
Mũthuri ũcio anjĩra nĩ ndĩmũĩ, ciringi 1,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nyakĩo ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Grace ciringi 100 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Francis ciringi 500. More ciringi 200 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwangi nipe zote. Mwangi ciringi 150 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Girina Lion Minjire 135 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Jero ciringi 100 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Shiro 1,270 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Leon ciringi 50 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ciana icio nĩ tũgũcihũrĩra rũhĩ rwa special nĩ tondũ nĩ maruta wĩra mũnene mũno. Tũmahũre rũhĩ rũmwe rwega. Haya, 1 2 3. Asante sana. Nĩ wega ciana. Tũthiĩ kũrĩ arimũ a church school. Arimũ a church school, members of the church school. Mwarimu na ũngĩkorwo wĩ member wa gĩkundi gĩa church school, nĩ ihinda rĩaku tũcoke twambĩrĩrie na tũkundi na tũrore mathaa tondũ nĩtũrenda kũigua kiugo. Tũrore mathaa. Kabira na Nyokabi nĩ mongerera ciringi 500 nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Arimũ a church school, members a gĩkundi gĩa church school. Kaindi tafadhali nĩ twĩhĩkahĩke nĩ tondũ wa mahinda. Nĩ sawa arimũ nĩ mũkwĩbanga baadaye angĩkorwo hena kaũndũ mũtebangĩte. Tũkwambĩrĩria ndĩrona patron wao nĩ Ella Mrs. Wachira, twambĩrĩrie nake. Patron wa gĩkundi gĩa church school ciringi 2,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwarimũ Mrs. Kamau ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwarimũ ciringi 2,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wa Kevin ciringi 2,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wachere ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwarimũ ũcio ciake ciĩ thimũ-inĩ ciringi 1,000 wanjĩra ĩmwe. Ciringi 1,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nĩ wega nĩ aheherera no gũcoka rĩngĩ. Ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ciringi 300 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Wakenywo ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Good, nĩ tũthiĩte wega. Ndĩrenda ndathi-inĩ B. Ndathi-inĩ B tũcoke ndathi-inĩ A. Tafadhali tũgerie kwĩhĩka. Ndathi-inĩ B tũcoke ndathi-inĩ A. Ndathi-inĩ B nĩ ngũthiĩ ndathi-inĩ A. Matirenda gũkĩra. Ici nĩ cia Gideon. Girinya no ũrarĩ mũgeni witũ. Gideon no ũrarĩ mũgeni ciringi 4,000 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Elder Mrs. Mushiri ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ.
Former treasurer ciringi 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ciringi 1000 kuma kwĩ mwarimũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ĩyo nĩ ndathi-inĩ B. Ndathi-inĩ A. Ndathi-inĩ A. Ndathi-inĩ A.